Nĩ ihinda rĩa Maithori na gĩkeno na ruo kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta. Airĩtu erĩ magĩkinya gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa kũhonokio nĩ thirikari kuma bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia. Diana Chepkemoi, mũirĩtu wa mĩaka 24 na ũrĩa nĩ mũrutwo wa University ya Meru, oigĩte athiĩte kũmatha mbeca cia kũrĩkia mathomo make no akĩhingĩrĩrio nĩ mũruti wake wa wĩra bũrũri-inĩ ũcio kũrĩa arageragĩra mĩnyamarĩko. I left Kenya to go to Saudi Arabia just with the hope I'll get maybe a better life afterwards. But mine is just to say, if I can just be honest, mine was just a tip of the iceberg. What God has done. God has done to me great things that I was not expecting. This is it was a critical condition whereby I could not imagine what to do. I was helpless. I could, even if I had money, that was helpless. Mũirĩtu ũyũ atarĩirie nĩ airĩtu aingĩ maranyamario bũrũri-inĩ ũcio matuĩtwo ngombo, rĩu akĩũria thirikari kuoya ikinya rĩa kũmateithia. Hata venye nimetoka huko tu ameniambia tu at least wewe umesikika, sauti yako imesikika. Pia sisi tusaidie, pia sisi tusaidike. My friends are suffering there. It's just that mine nilipata that voice, nilipata support venye niliongea. But people are suffering there, and I'm just pleading with the government, just please do something. It's a shame being told there's nothing you can do, there's nothing your government can do. I have power against your government. Ahonoketio hamwe na Lois Wairimu wa mĩaka 30 makiuga matwarĩtwo nĩ kambuni ĩrĩ Nairobi cia kũmateithĩrĩria kuona mawĩra. Kunifanyisha kazi mingi kwa nyumba zenye sikusign contract. Niathire mwaka wa 2021 niathire akĩremwo nĩ wĩra thutha wa kũruta wĩra mĩeri 8 na akĩrwara tondũ he handũ ekĩtwo operation nyondo, na rĩu nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ araruta wĩra na macini ĩramũthukathuka nyondo ĩyo ĩkĩrehe thĩna, akĩra mũndũ ũcio wake ndekũhota wĩra, na rĩu rĩrĩa amwĩrire ũguo ndendire kũmũrekereria, endire gũthiĩ kũmwendia wabici ĩngĩ. Mamũkĩrĩtwo nĩ ambunge atatũ kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta arĩa makomithĩtie ũkombo ũcio. We are going to follow it up so seriously and make sure that the Ministry of Labour strictly follow up on all the people who are going to be exported in whatever way into the Middle East, to make sure that the later and procedures, the agents who have been taking all these our people to the Middle East. Kũringana na ndũmĩrĩri yarekereirio nĩ Ministry ya maũndũ ma nanja mwaka mũhĩtũku kũrĩ ceceni ya VA yoigaga Akenya 49 nĩ makuĩrĩire bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia kũrĩa mandĩkĩtwo marĩ aruti wĩra a mĩciĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.